Kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ya waki wa thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ mwena wa Mwea kũrehete mwĩhoko kũrĩ aikari a mwena ũyũ, amu matigũkorwo magĩtangĩka magĩetha motungata ma ũrigitani tondũ mahinyagĩrĩrio gũtũmwo thibitarĩ-inĩ nginyagia mwena wa Kĩrũgũya. Hena thibitarĩ irathondekwo haha na twana nĩ yambĩrĩirie gũthondekwo no maendeleo, na tũrakena nĩ wĩra ũcio tondũ nginya thibitarĩ ya ngũrũ ya icio nĩ iria ngũrũ nĩ tũgũthondekerwo ya njerũ. Jane Wangũi nĩ mũikari wa Kĩmbĩmbĩ na nĩ aratarĩria ũrĩa makoretwo makĩgerera ihinda iritũ rĩrĩa magwetha motungata ma ũrigitani oro hamwe na gũtũmagwo nginya mwena wa Kĩrũgũya. Tũrakena mũno nĩ tondũ tũtirĩthiaga kũnene tondũ tũraumaga tũgathiĩ Embu, Kĩrũgũya kana tũgathiĩ private na gũkĩrĩa no rĩu tũhetwo itũ ya government nĩ njega tondũ nĩ iratũteithia. Na rĩmwe makahinyĩrĩrio kũhũthĩra mbeca nyingĩ thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Nĩ gũtũnyihĩria gũthiĩ kũnene tondũ tũranogaga mũno tondũ rĩngĩ mũndũ nginya ndena mbia cia gũthiĩ kũnene ũrambinde kombe thirĩ kana ũtwarwo na thirĩ ũkarĩha, rĩu mũndũ e haha hakuhĩ nĩ hega. Igũrũ rĩa kwambatĩrio gwa gĩkĩro, macini cia ũtaaramu wa kĩrĩu nĩ igũkorwo ikĩrehwo thibitarĩ-inĩ ũyũ na ĩgũkorwo ũrĩ wa gĩkĩro gĩa kana. Ĩngĩthira ũguo tũrona ĩthiĩte ũtungata nĩ ũgũkorwo mwega mũno tondũ ũguo ũrona ona nyũmba cia ngoroba ciakĩtwe no ũguo mandagĩtarĩ mingĩ tũkũreterwe mena ũgĩ na ũnjuci wa kũbota gũthondeka andũ. Mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ motungata ma thibitarĩ ĩno magũtwarana na kĩĩranĩro kĩrĩa marutĩirwo. Yakwo rĩu nĩ gũbatĩria ũhoro mũnene mũno na ĩtũteithie makĩria, nĩ gũtũteithia makĩria mũno. Ica ikuhĩ gavana Igũrũ ongereire atĩ muoroto wa thirikari yake nĩ kuona mũingĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ wamũkĩra ũrigitani ũkinyanĩire na mĩhang'o ya kũrĩkĩrĩria thibitarĩ 19 gĩcigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Thibitarĩ nĩ twakĩte level 4 tũkamĩruta level 4 tũramĩtwara level 5 ya Kĩrũgũya, ithe mũtigwĩte ũguo. Tũgacoka tũgoka rĩu nĩ twĩkĩte ground breaking, wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere. Kĩmbĩmbĩ thibitarĩ ĩrarutwo level 3 yakwa ya ngoroba ĩtwarwo level 4. Koguo andũ a Mwea matingiuga nĩ mekĩte atĩa, nĩ matigĩtwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni wa Thuku.